Gikuyu-ini kungigĩa na mũirĩtu wathahia kĩgongona kĩa nyina, kĩgongona kĩu nĩ gũthahũrwo gĩthahũragwo, na gĩthahũragwo na mbũri ĩyo ya mĩruru. Mbũri ĩyo ya mĩruru rĩrĩa mahu maraharanagwo, kũngĩaharanirwo ihu, kũmenywo nĩ mũcio wahira na ihu, atocwo mbũri ithano ya mbere yakorwo rĩa gũthiĩ kũhata mĩruru. Ihu rĩngĩaga kũharanwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi ngũrani, ithe wa mũirĩtu niwe warutaga mbũri ya kũhata, niwe wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri ya kũhata mĩruru agĩkana atĩ tiwe ũhithĩte mwarĩ ihu. Gatatũ, kũngĩaga mbũri ya mbere na ya kerĩ, rĩrĩa mũirĩtu ũyũ akagĩa na mũndũ ũgũka kũmũgũra atanambĩrĩria rũracio, mbũri yake ya mbere ĩrutagwo nĩgetha ĩkahate mĩruru, tondũ mĩruru ĩyo ĩngĩaga kũhatwo ĩgũtiga mbara mũciĩ ũcio. Na nĩkĩo kuona mĩciĩ mĩingĩ ya Gĩkũyũ nĩ gũtũraga mbara, no ũngĩmoria mũranagia kĩ? Matiũĩ kĩrĩa moranagia, nĩ mbara, tondũ kĩgongona kĩa nyina wao nĩ gĩathahirio. Rĩu ndareke ceceni hakuhĩ nawe.